pastors na tugathire uciuria ini oro ringi na tukwambiriria na kiuria giki aroiga ndi na mieri 3 kuma ndahika no riu ndirenda kuma na tutihitanetie ahikia andwarire kwa nyina anjirite tugwikara guku o thiku nyinyi agicoka ningi agicenjia rugano akenjera nyina we na ikuru nyumba eno ni ithuĩ tũgũtigĩrwo nĩ maheni nyina gũtirĩ kũndũ arathie na mũndũ ũyũ ndirona ena haraka ya gwetha handũ hangĩ arenda o tũikare gũkũ kwa nyina niĩ nyina ndingĩkiuga nĩ mũru we but space ĩno ndĩkĩnyihire mũno niĩ ndirĩndĩ gũikara mũtũrĩre hana ũguo is that an excuse aca bona gatonye pole mutumia nĩ kũhenio no nae no etekirite kuheneka tondu riri mundu agikuhikia no muhaka ukamenya mugathi guikara kumwathika kwa mamu wa wiki nyinyi niki gigucenjia thutha wa wiki icio mugie kwanyu ni kwa mugaga hena handu ndina karuni karoima kana ndina kanyumba ndigaka kana undu to ucio ningionete na muvango wa rucio no mutumia tikuma imaga tondu riri ndukihite irio tiete mathaini ni agakuruma yes ga space ni kanini na tiguo ngiendire no ngiuga atiriri ona ruta magurungunia we rive muthimi gukira akaruta wira bwana gatonye agathia getha kanyumba akamurendera komboria kanyumba ona tiga gwetha ya goro thie kambe wethe kanyumba kega kana kuria gukire na nyumba cia komborithia umwe nie ne dronire 15 na ndihite nyumba hihi mieri iri unaigua to nyumba necessary ya goro ukatwanjie muturie witu haha muteithie nikio muthuri endaga muteithia niguo ime kwa nyina athuri bwana gatonye niega na rimwe ni makome na kaundu kamwe tu gigutuma ngai akarwa kana uyu reke ndimuhe muteithia tondu hi arete akono ndakaima haha kiria nyumba ya maito wao atangimuhe mutumia okunoga ni gukorwo kou koguo rithie wethe kawira ethondu igambia riha Yuona ni makaiga hikire mutumia ngatha mutumia arutire mutumia kwa nyina na riu ni mathire makianjia handu kinya miaka igukaiga nona mukigure kundu na mwake ni testimony ugathondeka tiko nino kunina kihiko no kada ne dona karia sita kwa mama's boy tondu ukihikania ugitware mutumia kwa maituguone kana mamu wanyu ni u it's funny no taraka jeje kiuria giki ni tuge ni nyumba mwinayo kwanyu ona wahika kwa muthuri finally muikaragite ri ni arehe nyina ambia guikarania hamwe na inywe na ne wambia kuigua riu uguo tigwo ndendaga space ino ni nyihire no igwa ni mamu wawe kwanyu what do you do in such a situation ne juga atiriri ni wega o mundu akamenya atiriri no me kindu kimwe tuga gatonye andu aingi ni maga andu ni maharagirio magithie kuhikania na kuhika no aciari matiharagirio sure na nikio na mici mingi githuka tondu muciari ri ndoi uria ego treat kana uria guikaraga thini wa maundu ma kihiko ukona muciari eno hoti nio kana ikara kwa mwanake kana kwa muiretu no ndaramenya atiriri ni eheria kiundu kimwe hindi muciari athi guikara asumi ati murwaru hindi athi guikara kuruta kou ri he undu eheria tondu mwana ari turaga amenyaga o no mami he hitho imwe cia he maundu mamwe mangenda wikana hitho makaiguaga mena limitation na niho juga muciari ni abatire gukorwo akieheria na nikio kiu kia ngai kiuga atiriri koguo mundu murume ni muthuri ukona responsibility aretigaga ithe na nyina akanyitana na mutumia wake na matuga kindu kimwe ko muthuri no mwaka gatigana number 1 ti kumutiga ati na komenda ni meciria makamba kwehera ku depend koguo oguo roiga muthuri atwaite mutumia kwe nyina ari ni ahititie sure no at the same time no mutu hakatoe tugete no ko muthuri yo ena thina financially akare kwira mutumia tondu athuri aingi ni maremagwo ekwendere mutumia oma financially dethi na mutumia no uigwa kiuga te ndu ciari karumu kamwe agetikira tondu it is better guikara karumu kamwe kanini na mutumia waku gukira mutumia waku ikara na mamu wanyu sure andu angi ni marora makoga atiriri makona ta moya muteithia wa nyina riu ukora mutumia ni atwarwo kwe nyina niguo muteithie kurera nguku guthie mugunda no gutigwo kwari tondu kiuke kiga atiriri ndahe muthuri muteithia niwe wahe mamu wanyu ko giga andu ni mabatire macenje meciria niguo mathondeke maundu maya ihikoitie gukorwo na uritu iyo nake urehete ta nyina kwao riu na nyina na ikarire a overstay
nĩ agĩũkĩna rĩu mũreciria gũka wiki ĩmwe nĩ aikarire biũ. By the way, na maita maingĩ atumia acio mathiaga kwa in-law mathiaga hihi nĩ ũndũ wa thibitarĩ. Nĩ mũndũ nĩ hinya ũigue mũtumia nĩ ima gwake nĩ oka gũcera no kũrua gĩkĩhũrwo hihi nĩ mũthuri wake kana e mũhũtu. No mũtumia mũgĩkũyũ rĩ nĩ anyinyi tondũ nĩ kũrakĩgĩao mũndũ gwĩthamba akaiga ndathi gũikara taũni na agatinda kũu rũciũ na matukũ atatũ. Kaingĩ makoragwo makĩgeria kuona hihi mena kandũ mageria gwĩka atĩa ingiuga gũcabĩ ka mũtumia ũyũ nĩ igĩte mwana wakwa wega. Kaingĩ gakorwo kena haro kũngĩaga ũguo rĩ ũkĩte nĩ ndwari na nĩ mũramũtwara thibitarĩ. Mbona gatonye nĩ kũrĩ instances mũndũ angĩrwo akaiga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ mũrwaru ndagĩtarĩ tu ũrĩhotaga kũmũthondeka rĩ ena ikuru na inyuĩ mũikara na ikuru taũni na mũtumia ũyũ aimĩte hihi kũraihu mũno aikara hihi nĩ tuge kũndũ kũraihu ngakiuga atĩrĩrĩ hau nĩ hakorwo he sensible kaiga atĩrĩrĩ mami ndingĩmũkomborera haha kanyũmba atĩ haha nja reke ambe aikare athondekwo ahone. No nake akĩhona rĩ ndawa ciake ciothe rĩ na medication nĩ arĩũkaga akainũkio gĩcagi tondũ mathia makona maica mauma mataũni mega makaemwo nĩ gũcoka gĩcoka kĩna ngovu. Rĩu nĩ kũmũteithia acoke kĩna ngovu na ĩkorwo nĩ karĩkĩ anaheo mũgũrĩre mũrĩngĩti mũnoru agĩthiĩ mũtware kaũndũ akaigua ti kũingatwo ũkamũhe kamũrĩngĩti tũmacuka twega agĩthiĩ akaigua ti kũingatwo. No rĩu no mwaka mũthuri agĩtĩkĩre ndakaigue kawaingata nyina rĩu thĩna nĩ hau gũkwaria inyuĩ rĩ tondũ rĩu thĩna nĩ rĩrĩ mbona gatonyere kengũrĩ ũndũ ũmwe apart from case nyinyi mũno rĩ kũrĩa kũigua mũtumia akiuga atĩ niĩ ona mathainĩ nĩ anguaga gũkĩra mami rĩ menya ũcio ti nyina menya ũcio ti nyina menya ona mũtumia matũngana nĩ ũndũ waku na mũhete gĩtĩo nĩ ũndũ waku na mwendete nĩ ũndũ waku given a choice hiyo na ndangĩkorwo na bata na gũikara nake kwa mũthuri onake nĩ akorwo akĩmenya atĩrĩ niĩ nĩ ndaintroducire mũtumia ũyũ na hiyo na my wife rĩ korwo nĩ erĩtwo athure thĩinĩ wa atumia 10 ndangĩamũthurĩte no mũthurie nĩ ũndũ wakwa koguo athuri matiga gũbocera mũtumia mother-in-law nĩ mambe make sure hena ka relationship kega. Relationship nĩyo yambaga gwakwo nĩguo mũtumia agĩũka rĩ mũtumia ũyũ waku akamenyaga kũngĩhĩtana no njarie na mũthuri wakwa na njigue ti kuga atĩ hĩndĩ ciothe we no ũrahĩtĩria mami. Koguo nĩ matiga gũthinĩkĩrĩria kĩrĩa for too long mũndũ ũkire mweri mũgima wiki 3 wiki 2 ndona nĩ mũgũkĩhĩtanio na hatarĩ na mahĩtia mũrangano ũcio nĩ gũtũma mũkũrangana. No nawe mũtumia we ũthiĩte kwa mwana waku rĩngĩ na ti maũndũ ma ndwari maũndũ marĩa matuĩkaga nĩ absolute necessity handũ hokinye handũ ambie kwĩragwo rĩu atĩ na gĩtĩo kĩhithanie maitũ nĩ twenda gũkumagaria rĩu ũgĩcoke ũgacoka rĩ wĩke tũgwĩkĩre ga shopping ũthiĩ andũ acio ti shopping maragĩkana kũingata magakũingata nĩ gũkora marakorwo nawe nĩ wĩkarire mũno tiga kwĩiga handũ ona ndwĩre nĩ mũciari o wothe ũrĩa ũrathikĩrĩria angĩkorwo ti mũrimũ tia gũthiĩ gũikara kwa mwana waku kahinda karaihu tondũ nĩ megũkorwo me uncomfortable tondũ maraigua tarĩ ningĩ moka kũrorwo kana gwathwo makaigua me overcrowded. Haya tũtirĩ level ĩmwe kĩmathomo na mũthuri wakwa we no njuge ekũraya mũno nani niĩ ndatigĩire form 2 mbere hatiarĩ thĩna no thikũ tũrĩ thutha ũyũ nĩ atuĩte kaũndũ gaka tarĩ kaũndũ karĩa arĩhihinyaga nako ukaigua to comment ati ndukinyĩtie understanding hau rĩngĩ ukaigua maũndũ ta maya ti mũndũ tawe ũngĩnyita ona twahĩtania rĩ nĩ ũraigua kaũndũ gaka gĩkarehe argument-inĩ citũ atĩ mũndũ ũtarĩ mũthomu no nginya mũgiane kana ngarari cia mũndũ ũtarĩ mũthomu na mũndũ mũthomu itingĩtwarana. Ũndũ ũyũ nĩ pastor nĩ ũrahinya mũno na matharaũ maya nĩ mambĩrĩirie gũtũma njigua itekũmwenda nĩ ndĩmwĩke atĩa tondũ ona gũtarĩ inegene niĩ nĩ ndĩmũthaithĩte ngamwĩra tiga kũnyarara nĩ ũndũ wa gĩthomo. Nonyita nĩ mbona gatonya nĩ kũrĩ ũgĩ ũkĩrĩte wa mabuku na nyambe njuge atĩrĩrĩ yes gĩthomo nĩ kĩega na ithuĩ nĩ twenda gĩthomo no ndũkanenderio guoya nĩ gĩthomo tondũ he ũgĩ na nĩ kĩega no nĩ harĩ ũgĩ Ngai aheaga mũndũ ũgakora mũndũ ũtarĩ mũthomu no agũikarie thĩ agũtare akũhe ũgĩ wa ũngai. Nĩ kũrĩ ũgĩ wa mũciarĩre nĩ kũrĩ ũgĩ wa ũngai na nĩ kũrĩ ũgĩ acquired ũyũ wa mabuku
koguo ri ndi tutige gwaka umwe Sure. tondu tagua gaka no uyu wa acquired uyu wa mavuku mutumia uyu ona amba wiyuri ugi atiri kinya hau nginyite hena kiria Ngai ahete ndina ugi uria Ngai ahete koguo ri tige kwamba kwimena tondu ni raithi muno kwimena number 2 muthuri wa kwigo maita meri matatu ri muri atiriri kahena mundu ungi ukionete muthomu hi mungiikarania nikiu no kiuria nikuo no kiuria atiri kahe mundu muthomu ukionete mungiikarania mwire hingurira ngoro tondu hi ni ukionete mundu kona ni wa level yaku na hiyo gakiona uyu ri ni muthomu no tuikaranie murie kiuria kiama hena mundu wa level yaku onete tondu hihi ri hena ndumeri aramutumira in agree ndethekania na vio watokwa wina uge wa mabuku no witirwo kire gitagwo educated fool aige uge wa muciarire ri nduri thomagwo mabuku-ini ndurutaga mabuku-ini na he kindu gitagwo riri he knowledge ni kiria mundu athomaga akongera umenye to ria riu ngithii cukuru ya driving umenye ugie na knowledge ya gutwara ngari no utware ngari iyo no rimu sure urimu ucio urimu ri no utume ugie na accident tondu wina no ko wina mwitio ni andu aria matendaga kuona ngari ukona ni ara riu mundu ucio no urimu ena knowledge ya gutwara ngari no eno urimu at the same wa gutwara ko gigatiriri nduketikire oguo pastor iga ndugetikire kwenderio guani tondu wa githomo tondu hena haria umukinyitie ona githomo kiu athomete ri kuma hindi wa kuikire form 2 ri niyo na ngiuga atiriri tori rigi kumwira oguo no ngiuga atiriri akire mukigu tondu akiambire gukirora akiikia mundu wa form 2 ona niwe wina thina tondu niwe woire ucio wa form 2 no ndugukimwira oguo na ikoni athikire no tia kuikarira mutumia waku kana muthuri waku tondu wa muhikirie na ndare githomo we niwe ifact wa choose mundu mutumia ri kugigia na opportunity Niku ici kwina ona ni uguthi online no one ga certificate ni magicaria ga certificate ka kindu ta counseling kamwe ari ndenda guku cancel muthuri kenda keguhe mataro mai ni ndagire certificate te keguhe mataro ndaika cigana no kare kage vocabulary cigana no kare kia cia githomo ki urathoma kaiguaga uria guikara kana thome dictionary keguhe bona gatonyi mutumia gikarikia form 4 niguo athi eke certificate ri no akoguo ni mane erutire na ni kwenda gwake no kungikonu kwi mutumia ungirathome keguhe ti andu othe makometwo ugi wa mabuku hiyo na gikinya form 2 ni anogete ni kiiganite no ena kindu to wisdom ingi muthomagia dictionary ngamwe vocabulary ithatũ akanjũria atĩ wanjĩra atĩ ngamwe kĩrĩ mũthomu ĩni kĩrĩ mũthomu karara ngĩthoma dictionary ai ngĩthoma dictionary niĩ na ti akũmũruma ngacaria ciugo very hard okagutũkia ria rĩ harĩa hena sentence ĩrĩ mwaka yereweke rĩ gĩkĩra kiugo akamba akahanga mũke mũthomu my brother ona gwĩtungĩra okoiga that is very very antiquity agimaka muno hota gutigwo ingimwenderia guoya akigonge gutiguo ageri wona o ni ara ajurie ni kindu iganga mwira ati kigo simple gugu kio ni kiandu a form 2 akasaria form 2 mwenderie guoya na thayo mundu igite ndukujide oge na ujide orimo kio cindo orimo guo nawe giga orimo waku ugathi ukarekia kiugo kwanja ukanjia story no gathikiria news cia githungu ugathoma ngatheti ugoka na maundu ma climate change ukagweta kiundu uguo utaguo akiona wi mugi eni no muthuri yako no athikiriria tika gutindika mutumia waku actually ndika wana ikara na mundu wina uge wa mabuku ukamenya mundu ni athomete kinya na degree ona no kwena igiri niguo no mukirekia koria ndagika 10 ugathie ugite iyo ni ndingo yavyo mundu ucio reasoning yake na maundu make ukaigwa mundu koguo uge wa mabuku ni mwega no toguo wika tiga kuhinyiriria mundu ona to mutumia kuri andu ona wabici matendaga kuona andu aria angi to ni marecia riu ni ndathomire muno kana urongereire wina karatathi tiga haya tuthii na mbere na ciuria ni no nyende mutare atumia riu kihiko giki gitu kirorete guthira na ndirarega ndina mahitia no na mutumia ena mahitia ni haria atenda kumona maundu mothe atigeire maidi
niĩ nyumaga wĩra tene by 5 ngoragwo mũciĩ. Saturday niĩ ndithiaga wĩra ndĩ mũciĩ. Sunday mũtumia ndathiaga kanitha, niĩ thiaga kanitha na mwana na maidi. We oimagĩra wĩra ũtukũ tondũ arutaga wĩra wa gũtuma njuĩrĩ. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, nduoyage obu rĩmwe. Akoiga niĩ customer ciakwa ndingĩenda cioywo nĩ mũndũ ũngĩ. Customer imwe ciake itumagwo njuĩrĩ weekend, koguo Saturday na Sunday ĩyo nĩ njoe. Weekday wĩra ngaũkaga hwaĩ-inĩ maita maingĩ, koguo no mũhaka ikarange. Na niĩ nĩ ngĩkĩũĩ marĩkia wĩra, he andũ na maikaraga kamũkawa-inĩ na colleagues ake kũnyua gacai, tondũ rĩmwe ona nĩ ũkuona ũkandekũrĩa. Niĩ mũciĩ nĩ niĩ maidi nake, irio nĩ maidi, ona maidi tũthiĩ nake kanitha, tume kanitha hamwe na mwana ngamagũrĩre chips, tũkĩingĩrana na maidi. No thĩna ona wokire rĩrĩ pastors, brother yakwa akua, nĩ ndendaga mũndũ wa kwaria nake mũno. Mũtumia rĩ ndakĩonekaga arĩ o wĩra. O maidi ũyũ rĩ nowe warĩ wa hakuhĩ kwaria nake, makosa ikafanyika, mahĩtia magĩgĩkĩra hau. Nĩma niĩ rĩ ndirarega ndĩna mahĩtia, no nake araga kuona mahĩtia nĩkĩ. Ĩno ti excuse. Hau njuge atĩrĩrĩ, nomenya kĩhiko gĩothe gĩakagwo nĩ kĩndũ gĩtatwĩkaga na gĩthũngũ communication. Na haha ngaiga ũndũ wa mbere rĩ, he mawĩra makoragwo mahiana in such a way nĩ mekuoya time. Rĩu mũndagĩtarĩ, watchman, mũthigari, mawĩra macio rĩ na maũndũ ta ma saloon. Maũndũ macio he mawĩra ũngĩaga ku understand nĩ ũrĩonaga nĩ ũkagĩa thĩna, tondũ ũrĩonaga mũndũ ũcio ndarĩ kuo. Na nĩ ma justifiably arakwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya tarĩ ũngĩrora saloon nyingĩ tira empty. Atumia maimĩra wĩra kuma 5 rĩ nĩguo manjagia kũingĩra masaloon na inyothi athuri. Rĩu ũkarealize atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ arĩceragĩrwo, no ngaiga nĩ wega ku understand ũrĩa ũrahikia wĩra ũrĩa araruta. No at the same time ngaiga atĩrĩrĩ, onake mũtumia nĩ akinyĩte level akarekereria mũciĩ wake, tondũ ndũngĩtũra caragia mbia, tondũ bici nĩ gũtera mũciĩ. He mũthenya ũngiuga atĩrĩrĩ, tondũ agĩkorwo akĩruta wĩra thikũ mũgwanja rĩ, he mũthenya ũngiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrĩcreataga time with my family, ngacreate quality time, tondũ no ikare na family yaku mathaa merĩ na ĩkorwo quality. Ta rĩu Sunday ũkaigua na mũtumia ndathiaga kanitha, koguo nĩ njuge atĩrĩrĩ, on one hand customer nyingĩ ciũkaga weekend. Nĩguo ndĩga no menya ona mũndũ no akiuga atĩ nĩ ndĩteng'eraga ngacoka ngeka atĩ tondũ Ngai no mwako kamũhe gĩtĩo. Rĩu rĩ ũkona atĩrĩrĩ, mũtumia on one side nĩ ahĩtĩtie na akahĩtia piũ, no nawe mũthuri ndũ justify to kuga atĩrĩrĩ maid, yes nĩ wagwĩrĩra maid, no it is still not justified. Tondũ nĩ ũgĩakinyire handũ uge atĩrĩrĩ, nĩ gwagĩthiĩ direction ĩno rĩ ũikaithĩra mũtumia ũmwĩre atĩrĩrĩ, haha niĩ ndĩrona hena risk, ndona hena risk, ũguo tiganĩirie rĩ maũndũ no mathũke. No kuona hena mũtumia utarĩ na shughuli. Actually atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ era mũtumia atĩ nduoyage ofu, mũtumia akoiga customer ciakwa ndingĩenda cio nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ta harĩa rĩrĩ wĩna customer ciaku gwĩcianga nĩguo gũkoragwo, nĩguo mbonaga tonyu ũngĩmũreka ũyũ nĩ mũndũ ũngĩ ahota gũkanona moko macio nanga nĩmo megathiage hau. Rĩu koguo ũrenda aikare tu nawe, priority nĩ ahire wĩra priority gũkĩra kũhe kĩhiko priority. Na mũtumia tona thĩna nĩ ũgakora atĩ in the future rĩ nĩ akorwo atarĩ na relationship na ciana. Oya sure. Ũgakoraga arageria gũcaria ciana itirĩ ho, tondũ throughout aigaga wĩra. Koguo ngaiga ha hena thĩna, no mũhotie kwaka kĩhiko gĩkĩ mũtumia angĩtĩkĩra, tondũ as long as ndegwĩtĩkĩra kuona mahĩtia make, truly ha kĩhiko gĩkĩ no kĩreme kũrũgama. Nguga atĩrĩrĩ, mbonaga tonye nĩ kũrĩ gwetha mbia na nĩ kũrĩ wendi wa mbia. Nĩ kũrĩ gwetha mbeca na ithuothe tũgĩciethaga, no nĩ kũrĩ wendi wa mbeca. Obsession nĩ gatuĩka rĩu atĩrĩrĩ, money has you. Mbeca cia kũrĩa tũthi no thi ũgathiĩ no thi. Mũtumia ona nyũmba Ngai nĩ atigire gũthiĩ. Surely mũtumia haragĩria ciana akamane mũirĩtu wa wĩra, ndĩgatara hihi mathiaga na nduthi kana na mũithikiri kana na ngari, nĩ acio nĩ maikara ngari na mũtumia haha mbere mũirĩtu na twana. Kaĩ anogirio nĩ kĩhiko kana kaĩ mbeca cimũkinyĩte kũ? Ingĩenda kũra mũtumia ũyũ atĩrĩrĩ, menya ndũgate maũndũ marĩa ma bata. Tondũ ona wĩna wĩra rĩ mũndũ nĩ aigaga atĩrĩ, niĩ wĩra nĩ ngũruta, no mũmenye customer ciakwa inyuothe ikaraga imũkĩmenya Sunday ndigũka, mwĩbangei na Juma kinya Jumatatũ. Number 2 aiga atĩrĩrĩ, oka ndarĩaga he handũ ageraga, he kamũkawa mageraga. Nĩ kuga mũtumia ndarĩ na haraka ya kũinũka.
tondu ti hindi ciothe saruni ciothe ikoragwo ci busy ati kinya thaa inya cia ũtukũ ko nĩ kuga hĩndĩ kũrĩkia gathinacara magathie mukawa makaria magaikara ona mutumia uratuma ndumiriri ni anogirio ni gwake natareingata muthuri reke njuge ni muthuri ni ahititio andigite kia kumutetera no mutumia uyu rikio kia Ngai gitigacenjia kio mutumia mugi na kio tugire ugi ti mabuku mutumia mugi aka mucio ake na moko make hau ni skill ya gwiciria ingi balance atia no kirimu githarogia na makio mutumia ni gutharurio gatharuria na muthuri uyu ni kwenda tore mutumia counselor niguo ero amua kati ya pesa na ndoa yako tondu na ciana ici cigukorito nyina sure gwiciria aya ora mangika ne gutwa itua ria gwaka kihiko kiao upya tondu ni mahena thina hena igesha we muthuri ndwikite wega nawe mutumia ndwikite wega o mundu ena ihitia haha mucokanirire mwirane atiriri no mukiheria mau matene no muthuri ni agia kujustify yoika ati mahitia megekire tondu nini my brother kwa ne ndendaga mundu wa kwaria nake no ni mundu ni mundu hey do you just need ona ti mundu maigi ndendo magaifuku ringiria ndu wathaka muvira na aratarageria uria eritwo ena murimu fani na murimu ucio ni erago wathie na mbere agana wa nerves wathie na mbere ni gukua no ndwata gutuika ndokurivasika Ngai ni amuteithirie atiaga mundu wa kwariria na ningiera andu ni akona kameko mujaji atiathie ni ari na ng'ombe na mburi atiathie ya kuhe mburi story imagine story ati tondu ni ona mburi ti kumujaji na si available imagine ugithi kuhe mburi story ati ugaciariria ukeitorora na njira teyo now you can imagine mundu akinyete level yo angikoni ukwariria mburi ri maybe na ni mundu ucio atiwe ukire hakuhi kwariria kwanja ucio ri ucio andu amenya kwanja tuga atiriri gatonye mundu muhutu ri ihwa gucokio ti kindu kingi ni irio na riu ihiko nyingi ri ngoma ciheaga solution agakuonia atiri he mundu caring yes na mundu ucio akarehe solution tari guthikiriria athikiriria no eventually hindi iria ukaruma kaundu ri kihiko yaku igathira kaharagana so ri that is the nature of any human na nikio tondu andu aria athuri maraimanja atumia aria maraimanja tondu maheoga solution ni ngoma makerwo mutumia aku ndari ho so hena ungiagapia ta mutumia waku muthuri nake akerwo mutumia akerwo muthuri waku ndari ho hena muthuri uthikagiria wega muno eventually ugetikira kihiko giaku igathuka kaharagana okay sawa nitwamera mathondeke kihiko kiao aya iri mena gathina bengi ino itagwo ya Absa muruna waku hakuhi nio maragutirithia nitwakwira wina muthitho goko kwa bengi ya Absa maundu me sawa ririkana aya matigagirira ati we wathie guku ni waiganira na magakuhe utungata uria kwagiriire wina bengi ya Absa no wige kana rute mbeca no kombe no wige muthitho na no insure indo ciaku o hari uri o itha o riothe tiga gutigwo na thutha ingira rurenda-ini rwa www.absabank.co.ke wathi hau ni ukuona motungata matiganite maria mathondeketwo ni undu waku kiumbe no eka undu kangi bengi ino ya Absa mena the best digital savings accounts earning ati account ino niyo iraciara na gikiro kiria kirene biu hindi ira wigite muthitho na nigetho hingure digital savings account online computer kana thimu yaku ukuhinya www.absabank.co.ke kana download Absa Kenya app ukuigira thini wa Play Store ya thimu yaku wiki uguo haya tukurikia na kioria giki nie pastors igihara guku gukoragwo na makasiriko mahana kindu kingi ati tondu ni ndoimagara ndaga kindu ndingiaririo wega na ndaririo ni ukuona matharau na attitude ndiramwirire ona akioimia gethe atigio guikara haha nigetha amenye uritu uria wi njeno no riu ona thengia woguo ri nie ni ndireciria na urikiru mundu urakuonia ndariri cia uria kungihana ungiaga indo ri mwathie nake ku ingikirwara ri to muthi ri god forbid ne muone guthie wira ri uyu to kundigania guthie na mbere na mundu toyo kuonetie dalili ciothe ri to guthie na mbere na kwikiriria ruyo takahota kwiruta manyita kio ni twanyita no riu ri ni ndage na gitumi gia kumutiga ni mbona gatonye kuringana na riri iyo na kiugo kia Ngai he indo iria citumire cituma mundu matigana ya mutumia ndagahuga muthuri for example mutumia ndagaimanja mutumia no endi wa mbia
agirwo nĩ gũikara thĩ address thĩna ũcio menaguo amwĩre nyina wa ng'ania ndiraigua ta na nĩ mũndũ agirwo kwaria ma nĩ ndĩreyũria kana no tũhotane nawe mĩaka 10 ĩgũka ĩyo na hiĩ ngĩ Jamstart mũtumia ũcio ta ngari njerũ nĩ ndĩraigua kaĩ tũkũhotana nawe mĩaka ĩgũka tondũ rĩrĩ ingĩgatuĩka nĩ ndaremwo nĩ gũthũkũma rĩ tondũ rĩu ndũranjarĩirie ndirĩ na mbia rĩ nĩ gũthiĩ ũgathiĩ gwetha mũndũ ũngĩ wĩna mbia ĩ kana nĩ gũthinĩkania mwĩrĩ ciũrio o kiugo icio oria nĩ ndĩroria atĩrĩrĩ twĩna rũciũ nawe ona hanini mũtumia ũcio nĩ kwĩrikĩria ona mũthuri ũyũ nĩ eciragia na mũtumia ũcio na mũthuri ũyũ nĩ eciragia nĩ ona haha hena gatagatĩ onake ndarũgamĩte handũ steady mũno rĩ nĩ mĩtugo yake rĩ nĩ ũkuona njia kũgarũrũka he kĩũria kĩna ũrikĩru mũnene mũno kiuga gwĩta Pastor Jane atĩ araiga atĩrĩrĩ gũthiĩ na mbere na mũndũ ta ũyũ rĩ ũrakuonia ndariri rĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩĩkĩrĩria rũĩ handũ ũgakinya ũremwo nĩ kwĩruta ingĩũria mũtumia ũyũ na ndariri ciothe ciĩho atĩ waga kũndũ ũngĩarĩrio kũguona kwĩna attitude kwĩna mathara ndariri ciĩho mũtumia ũyũ ũngĩkĩmũria gĩkũhenie ucoke hĩndĩ ĩyo rĩ na kiugo kĩake kiugaga maũndũ marĩa mũndũ etigĩrĩte nĩ makamũkora rĩ hĩndĩ ĩyo wĩ mũkũrũ wĩ rũĩ-inĩ rũu gatagatĩ rĩ ũmenye haiya kumbe nĩguo ũrĩa ndonete ndona mũndũ ũyũ kena point ya kuga atĩrĩrĩ gũthiĩ na mbere na mũndũ ũranyonia ndariri ingĩgacoka kũmenya nĩ ma ũguo nĩguo hana when I cannot hĩndĩ itangĩhota gũcomoka yes nĩ mũndũ agĩrĩirwo gũtua matua maritũ tondũ I mean ndahitheka mũthithũ mũndũ iga atĩrĩrĩ number 1 no mwaka wega atĩrĩrĩ wamenya mũndũ character ũrĩa wĩnayo rĩ number 1 ũkenjire no mwaka wĩbange ndwakorwo wĩ empty number 2 rĩ he handũ mũndũ akinya okera atĩrĩrĩ mũtumia kaga hĩndĩ ciothe ona we ũkĩra tondũ toyũ no korwo ikarĩtio gwabara gũkontũrĩra indo ciothe na no korwo we wamwĩreke tondũ tumwe nĩ ararega koguo nĩ wega onake okĩre arute wĩra na hau nĩ ũtuga atĩrĩrĩ counseling nĩ teithagia tondũ counseling nĩ hotaga kũrĩrĩ kũdetermine tondũ mũirĩtu no korwo language yake ya wendo rĩ nĩ gwĩkĩrwo maũndũ ĩrĩa ĩtagwo service kana iheo koguo mũthuri amwona rĩ ona wendo wa mũthuri nĩ hĩndĩ ĩrĩa arangũrĩra kĩndũ hĩndĩ arahe mbia ũcio nĩguo interpretation ya wendo na rĩu ciehera rĩ akona anga wendo nĩ ũrathirire tondũ gũtirĩ mbia koguo nĩ wega gũikara thĩ rĩmwe na counselors mũkahota rĩrĩ kũdetermine mũndũ ũyũ rĩ ainterpretaga wendo nĩkĩ tondũ he mũndũ interpretaga wendo na ũrĩa for example ũmũhũragĩra nguo mũthuri akaga mũtumia wakwa ta rĩu ũngĩthikĩrĩria athuri makehota kũigua mũtumia wakwa anyendete acoka qualify andugagĩra irio njega mũno agĩkaga mũtumia wakwa anyendete mũno tondũ endete ciana citũ mũno koguo rĩ wendo define-agwo differently mũthuri ũyũ nĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ ti time ya kũra nĩ time yanyu ya gũikara thĩ mũmenyane ũma na mũtumia onake amenye ũma tondũ ndangĩ act nginya wĩna mĩaka 50 okay na rĩu bwana Gatonye nĩ ekũmũtea mwĩre rĩu kuma rĩu nĩ ndagũte tondũ nĩ ũgakaga ndoka itarĩ na mbia nĩ ũndũ wa ũguo indo ciaku thiĩ no angĩkorwo mũndũ anyendete nĩ mbeca rĩ kĩũria kĩrĩa mũthuri aroria na njĩra nguhĩ cingĩkaga hau na nĩ ma na no ciage mũthuri ta ũcio oguo pastor iga hena ũma namba 2 rĩ mũthuri ũyũ hihi akĩhikia mũtumia ũyũ rĩ nĩ andũ amwe atũrũni nĩguo magũkenie hihi mũtumia akĩhikĩra mũndũ aramenya mbia citiagaga tondũ iga andũmĩra mbia cia saruni hiyo na mũthuri agũburiza akamwĩkĩria mbia cia saruni magĩkĩndĩti hekĩna agagĩikia rĩu arigagwo wacenjirie nĩkĩ tondũ hena mũthingi ũrathumbũra mũtumia ũyũ he ũrĩa oĩ mũthuri ũyũ na he ũrĩa ona agĩcenjia hiyo na ndagabura tondũ ndaraneo mbia agabura hihi tondũ nĩ arigwo ciraneo ũngĩ akĩrĩ mũtumia nĩ amwĩrĩte ndĩramwĩrĩte oime onake agethe atige gũikara o haha amenye ũritũ ũrĩa wĩgũkũnja no nĩma koguo mũthuri nĩ amwĩrĩte ndirĩ na nĩkĩo nginya akinya handũ arakĩmwĩra kiumia nawe ũgethe gwĩciria ũmenye mbeca nĩ iraga no bado anyway reka ũndũ tricky no igua rakarĩte mũno ũkĩendwo nĩ ũndũ wa kĩndũ wĩnakĩo ti ũndũ waku yes tondũ ũyũ ti genuine na mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa kĩko nĩ bataire wĩũrĩte nĩ manyendete mũndũ nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wake
kana nĩ ũndũ wa kĩrĩa nakĩo. Sure. Of course kĩrĩa wĩ nakĩo nĩ gĩtũmaga ũkagĩa na qualification wendo wakĩingĩha. Nĩ added advantage. Added advantage. No rĩrĩ foundation ya kĩhiko ndĩbataire gũkorwo kĩrĩa wĩ nakĩo. Agreed. Bataire gũkorwo ũrĩa ũtariĩ. Yes. Wenda mũndũ for example nĩ ngari. Ingĩkorwo ĩtarĩ ho. Kana egũthwo. Kana egũthwo. Kana no endo cabicũkaga. Ingĩmenya mũndũ anyendete nĩ ngari rĩ. Yagĩrĩirwo gũthiĩ nake ona mbere ũguo ngĩmenyaga ngari ĩngĩkanga nĩ athiĩ. Na rĩngĩ agathiĩ handũ itangĩhota gwĩbanga. Rĩu hau tũrũ nĩ twega kũũria ũnyendete nĩ ũndũ wa kĩ. Agĩa ũrĩa Atangĩkiuga. Hau ũigua makiuga atĩ ngwendeire macati mau mega wĩkĩraga. Githe wĩ he andũ maigaga atĩrĩrĩ ũkaigua atĩrĩrĩ mararia ũhoro physical ũkoragwo wĩ smart mũno nĩ ũkaga tene mũciĩ for example I like the way you dress I like the way you work hard. Rĩu waigua work hard na dressing ũkamenya nĩ maũndũ ma nanja. Tondũ maũndũ ma thĩiniĩ rĩ nĩ character ĩtonekaga. Na tũtiga atĩ ndũngĩendwo nĩ ũndũ wa gũgĩthera kana nĩ ũndũ wa ngari no ndĩgakorwo tu nĩyo. It should go beyond the physical. Niĩ ndĩ mũthuri ngĩmwethera wĩra juu chini. Ĩmwe nyina ng'ania nĩ ũronire nake okanga mweri ĩno nĩyo budget ĩyo na nĩ ngwendaga ũhe kĩna. Actually tũgĩcia tũgĩ na nĩ ngwendaga ũhe. Tũkĩrĩkia mũthuri hikana na mũtumia ndikĩũĩ. Angĩkorwo nĩ ũkorwo na tũbeca ta tũhithe mĩeri ĩrĩ. Hitha ĩna mũtumia rĩu kwanja ndikoragwo rĩu kwanja mbeca ĩrĩa ndĩronaga nĩ harathirire harotire ĩtagwo kĩgerio na wĩige ũguo ta mũndũ ũtarĩ na korwo ũragũraga nyama ũinũkage na nyeni ũmenye nĩguo ũmenye kaba kũmenya arabu wamenya nĩ wega ũkamenya atĩrĩrĩ reke ona kakĩrondo rĩu inyuĩ muge ũndũ ũngĩenda kũmenya ũgũture no gũgũtura ũmenye atĩrĩrĩ hihi kũrarĩ sana nĩ nguga atĩrĩ atumia matikende athuri nĩ ũndũ wa mbia. Sure. Ona athuri matikende tondũ kwĩna imwana cirahikĩra mũndũ tondũ mũirĩtu we wĩra mwega makĩona mũndũ rĩu nĩ macenjirie reke mbeca itige gũtuĩka mũthingi wa wendo tondũ mbia citiagio mbia no cithiĩ mbia no ciũke mbia no cingĩhe na nĩ itũmagwo tondũ ciana cioka nĩ ũkĩra school fees no acitũma. Ndĩkiuge atĩrĩrĩ mwana gatonyo gĩtua gwĩtua mũthĩni rĩ rĩu ware haro ya rĩrĩ ũye na mũhiki aregire nĩkĩo atarĩ na mbia ũcoke ũmenye maũndũ ũtekũĩ anjia gwaka kĩhiko gĩaku hau kĩrĩ wanjie gũgĩthondeka no anjie kũhitha mbia atĩ rĩu nyone kana nĩ anyenda. Ngũcia kĩũria kĩrĩa kĩhana rĩrĩ nĩ atia wega nĩ gũikara hena ũma ũtoĩ kana nĩ kũmenya ũma wĩbange tondũ wamenya ũma ndũĩ ũngĩikara ũtarĩ na ũmenyo wa ũma ti kuga ũma ũcio nĩ wehera. It's just that you don't know. No rĩu hihi ngĩmenya mũndũ anyendete nĩ ũndũ wa mbeca rĩ nĩ ngũmenya ndirĩkwĩra maũndũ makwa mothe ona nĩ ngũigĩra ka account handũ you see ndĩhithĩre kanyamũ gakwa tondũ we kũngĩgathiĩ ũndũ nĩ ũkandekereria ng'aragu na athuri aingĩ marakua nĩ ng'aragu. Hau nĩho njĩraga athuri matua kũritaya rĩ mangĩkorwo ũguo nĩguo atumia mahana ti atumia othe ũkorwo nĩ mũtumia waku ndakwaragĩria mũico wa mweri wakinya gatagatĩ rĩ wathiĩ ritaya rĩ hitha ngiri cigana na igana kana 50 na mbeca icio ũkamenya ũkũrũ-inĩ waku nĩcio ũkarĩa thubu ũkanyuaga thubu kambĩ no ti othe tondũ nĩ kũrĩ atumia ega. Kũrĩ athuri ona ihoto cia kĩhiko matingĩheo ihoto cia kĩhiko kwambĩria mweri 12 nginyagia mweri 28 tondũ hau makorwo marĩ haru nĩguo hau no ariama kwĩna mathĩna maingĩ no ariama gatonye rĩ athuri nĩ kwaria mataragia Unamenya athuri matiethiaga kwĩra athuri angĩ tondũ mũthuri wothe kana athuri endaga kuonania nĩ echonjo. Atumia magĩkorwo mena thĩna mathiaga makaria atumia akaiga mũthuri wakwa ndanjĩkona no athuri wakwa mũndũ ũcio ena heo no ndararia muciĩ agereirie ndeto ũguo ũraiga mweri 15 nĩ kwahingirwo chapter nĩ yahingirwo kana nĩ wabutirwo wĩra mĩaka 2 chapter ni yahingirwo kona mundu na nomenya ona aketaira kindu ona guthii na kundu ndangihota kungiga atiri ni wega kihiko ikorwo atiri foundation ri ni uma na wendo genuine tondu hindira kwina uma thiini wa ngoro ona irathimo cia Ngai cingiha mucicio kariga gucirima nako anyway katukinyie na guti kindu kihea mundu ndu ta mutumia oramenya muthuri wakwa ni anyendete pio anyendete vio mutumia ucio ona gutari irio cia kuria ni anoraga na kagira
tondu ni amenya he windu na gutiri kindu gikenagia muthuri ta kumenya mucii he mundu nyendete muthuri ucio na atari na mbeca guku Nairobi athia akinyite wega muno eyurite imukona gathuri kena riri niguo no kuri andu kinya mena tubeca no to ni amenya tubeca tutu ni twendetwo mwanike athuri manakwone tucukari guku niguo na heho mwiri na heho mwiri nyongenda kumenya ona gukuja no umenye andu mendetwo ini ni ukuona uria arakinya ukona uyu ni araigua ukona mundu ucio ni emenete ena heho muthuri ukona tu ciande ni iguire moko ni macuhire mutumia ukona nake agithii ukona na ndahota kurora iguru yes tuthi uithui na mite thi tondu arona ni guti mundu nyendete athuri aria mendetwo ona mwa mahitirie Nairobi moigaga kanyinuke to ne amya mucii ni agukora gikeno niguo sawa pastors thank you ikaitho kinyia hau tugire horo na ihenya tobiti na pastor Julius nguga ngai amurathiwe muno na tuthi na mbere na kuhoya nijuga mahoya ni mega tuoere bururi uyu ngai atutheremie niguo na karibuni sana Shelter of Love every Sunday from 9:30 Shujaa Mall. Asante sana Pastor Jane. Ngai amurathime na athuri mwende atumia anyu utire kindu kiaga ta mutumia we ni endetwo to mutumia hindi iriendwo ona muthuri wake ikata ihwa wendo wisama mutumia kwendwo ri kinya na tunyagu twaku tuko twina riri na itiro ra cumbi acha na maundu matho meikamemega aya thank you twamendetheria wendo ucio wagwitwo ni Pastor Jane inyuĩ mwĩ kĩhiko-inĩ aranĩria ikwaraniria nĩ kwendana asante sana nĩ ũguo komwe na ithuĩ tũgũkinyia hau ngetoka tũnyombogo mena tũkiuma na Pastor Ben ngũmonete kũrĩa gwa TV akĩruta mawĩra o tamaya thank you pastors ngai amũrathime mũthiĩ wega amen nĩ thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme FM